Waki wa bara ciothe iria cikuamite gitaru-ini kia Mount Kenya ari hamwe na cia Mau riu ni ugukorwo ugicokereria ona ihenya uria kwahotekeka amu thirikari iri na mbeca cia kuigana. Mubunge wa Ndia George Kariuki na uria ni muikariri giti kamiti-ini ya waki wa mabara na ukui bunge-ini ya bururi niwe waritio. No njikire horo cio muhuri na kuga ati mbeca iria turethaga iria twitaga cia securitization kana kuoya mbeca cia fuel levy tukaria na financial institutions igatuhe mbeca upfront nigetha tuhote kuriha pending bills undu ucio ni hotekete gwikika na mathire maria mothe turari na ma contractors tuhotete kuriha portion njega piu iria tumite contractor macoke wira-ini. Twageria kumuonia twamwira Mau Road ni tigarete guthondekwo Thika Magumu highway ona onirenda kurika twamwira uhoro wa Gatukuyu Makwa Matara na twamwira nginya uhoro wa Gatukuyu Kairi Matara ni kwenda guthondekwo twamwira uhoro wa barabara ya Kawira kumira haria Mwea. Makiaria maritura-ini ria Mutuma Gatundu ya Rugongo hindi ya kuheana mbathi njeru thukuru-ini wa secondary wa Mutuma, JK na mubunge Njoroge Kururia ni mamenereirie uteti wa njatukano uria ukoretwo ugitheremio Mount Kenya. No twetikiria gutongorio ni andu a gucambania na irumi na bunjo tutiguthii wega andu a Mount Kenya. Uhoro wa CCM ni wa Mount Kenya region Gatundu no twina mathina maingi muno tutirenda siasa ona hanini. Siasa mundu wina cio acitore na kuria Thika na kundu kuria kungi guku turenda maendeleo maria meguteithia andu aitu. Aikari mwena uyu makiuga ati waki wa bara nyingi uria ukoretwo kuamite wacokereria ni gutema itemi nene hari kwarahura uthii wa na mbere Gatundu ya Rugongo. Ona tahaho na barabara ino ya Kang'o kuma Mang'u nayo nindi ndagwa na nduthi ngagwa haria hetagwo Kahiga-ini ona nduraga nduragwo ni githuri kuma hingo no turie tubuatirirwo njira iyo itu ithondekwo. Murutani munene wa thukuru wa Mutuma James Mwangi akiuga ati kuona mbathi ino iragurirwo na kigina kia NGCDF ya Gatundu ya Rugongo ni undu wa thukuru ucio kwandikithia maumirira mega kigeranio-ini gia KCSE kia mwaka wa 2023 meguthii na mbere na kwandikithia maumirira mega ona makiria. Mheshimiwa Bwana Kururia kuhijia kirikaniro kiu na njuge Ngai ni ututeithia toguo twekirikio hindi iyo riu ciana ni ikenete muno na twina mani tuwikira kio na ni mekuhituka. Ngirifoto Inooro TV kuma Mutuma Gatundu ya Rugongo ni njitagwo Weru wa Mwangi.